Ngatho cia mwanya mwirori-ini gwitikira kunyitanira nanie thiini wa tabarira ya urimi na uge mukinyaniru. Tabarira ino ya urimi na uge mukinyaniru igukinyagira oro guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Muthenya wa umuthi ndirenda turongorerie urimi wa nguku na muno urimi wa nguku cia broiler. Nguku no ya broiler ndiu kana ni uwe we mwiroreri kuria yumite. Nguku ya broiler iragwo yaumite bururi wa India icoka ikigerera bururi wa Uganda. Na riu tugacoka tugaikora ati nguku ino ya broiler iri guku thiini wa bururi witu wa Kenya. Ndina munyaka muno ni tondu muthenya wa umuthi ndina mutaramu uri ukoretwo akirora nguku cia muthemba uyu, mutaramu uwe makiria maundu megie nguku ino ya broiler. Tuge ni Mr. Njoroge. Mr. Njoroge ri akoragwo na poultry farm kana kundu mararithia nguku na poultry farm iyo yake itagwo Oljoro Poultry Farm. Iri kaunti-ini ya Kiambu kundu kuretwo Maki. Na tondu akiri kuo ri na nikio gitumire tuyuka gwake gito ni tuhingurire mirango yake ri ni turenda atwire makiria uhoro weigie nguku ici cia broiler. Ndwaithie haraya ni tondu ica ikuhi tuko tukinyitana na Mr. Njoroge na nigetha akorwo agitutariria atiriri Oljoro nigetha akorwo agitutariria atiriri nguku cia broiler ri ni nguku cia muthemba uriku ciaumire ku na aciroraga na njira iriku na makiria ma mothe ri ni ukorwo agituhe mataro mamau na mangi maingi. Ni njitagwo Sera wa Kimani no ngikenda kunyitanira na ithuĩ thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria ri no ukorwo ugitwandikira thiini wa Facebook account itu ni Gikuyu TV kana Gikuyu Television kana thiini wa urimi na uge mukinyaniru turi na Facebook account iria tumitaga urimi na uge mukinyaniru niyo Facebook account itu. Ndwagithie haraya reke tugikunda tumayoro hanini tugicokereria turacokereria na Mr. Njoroge wa Oljoro Poultry Farm. Ndakunda mai mwirori na ndanyotoka ndacoka ndehumba mathaga ma wira ni urona i riu ndenda tuingira guku na mundu atana akiingira githi kwene ri ni amba kuhura hodi na niketha riri agagikaribishwo mucie wene hodi guku karibu kwera ate Mr. Njoroge eko gafi yeni ni njitagwo Sara wa Kimani na nyumite Gikuyu TV tabarira ya urimi na uge mukinyaniru we witagwo Njoroge kana Michael Njoroge wa Oljoro Poultry Farm Thika. Ni ndahura hodi ni wani karibisha karibuni andu a Gikuyu ni thengio muno tuga tucere guku gwaku wi na nigetha tukorwo tugithoma atiriri maundu megie nguku tuiguaga uhoro wa broiler tutiwe broiler ni kuga atia na twakinya haha ri ndiona haha hena basin igiri mundu athia hungurite kana na ndirona handikitwo please disinfect here haha twira mundu stop ino ni quarantine area nikio ndarugama uguo statue quarantine agiko ni kuga ni handu hamuritwo hatiagirwo ni kurangwo hagirwo ni gukwo na mundu akamba gathambia nyariri tondu nyariri nicio cihutheragwo na gukua mirimu gutambia mirimu kuma ha guthina na hau riu kiri urona haha Sara ri ni mai na mai ma mena ndawa ya igwitwo disinfectant kiorero disinfect here uga ikuonia atiri Kenya ni ore disinfect here disinfect nyona ni atia ni mai me hau ukahutithia karatu gaku uguo tumai-ini tu wahutithia tumai-ini uguo ri ikinya ni riagia ndawa kugo njikio tawe wathie Roma wiki uri andu a Roma mekaga oni uguo ndona weka uguo no uguo riu weka uguo riu ri njoke haha ringi okay uguo oni uguo no uguo oni uguo riu ndi mundu mutheru riu gikorwo ni ukumite mugunda kundu na kuu mugunda ucio na mugunda ucio guku ciuma ndwaru na ringi murimu wekuagwo na makinya guku ndukurehe murimu kugo riu ndi mutheru riu we mutheru kugo no nyingire kwa no tugwitikirie riu ni wega mwirori no rakiona uria turerwo na ithu turakiuga atiri wagithie Roma eka uria andu a Roma magikaga niguo o niguo mucie waku riu mucie wi haha na ni ugukiona nguku icio uragiciona ici ni nguku cia kienyeji na ni iria ciretwo improved kienyeji chicken ni kuri ritwa ringi cietagwo broiler no ici improved kienyeji chicken na cigeheo ritwa rigetwo broiler tondu rijine ni nguku cia kuma kuria bururi wa India na ni nguku iria ihuranire thi ngima tondu uhoro wigie andu a India ni mabaurire muno marikia gwika research yao magikinyithania nguku iria ya kienyeji ya tene iria ya murimi kuria mucii makimikinyithania na nguku ya grade
iri yari na macucu maitu tene iri nguku iyo ri tondu nguku iri itu ya kienyeji ni njega muno ni gita mirimu na ni irekagio nja na no kiria ikaga nguku iyo itu ya kienyeji ya tene ri niyo pure kienyeji ri production ya withi muno tondu kuhea tumatumbĩ tunini ugukorera kuhe tumatumbĩ 40 mwaka mugima ungikama thabu ni matumbĩ 40 matumbĩ 40 njara itanaganda igacoka ikanina mwaka mugi kuma gega chui ugakarera ukarere nginya kagimare gatuike nguku kanina mwaka mugima mieri 12 Niki wonaga riu na kure icagi-ini twathi kure icagi-ini wathi wakora maitu kure gicagi ena mugunda eka cigana 5 no arona kuru kuu ena tuguku 3 kana 4 ni tondu production kana itirakorwo itingihaga na ihenya ini okay ini kio gituma hihi maita maingi ndonaga twathi thiguku nyingi niguo andu mathinjagirwo tondu wathinjirwo tuguku tu athinja meri 3 mwaka twathira ni twahuka nguku gore gicagi-ri nguku ya kienyeji gacogo ka maitu-ri kariagwo thi nguku ya kirithimathi niguo uhoro wa nguku ukarigane ungithii umwire reke tuthinje gicamba kiria akwira we tandigithiria niguo acoka Nairobi tondu weri ni ona waka kumuharia kunina guku na no amenya nguku njogo eno ri niyo ihea mbegu kundu kuriku wakimwira na tucucu turuki turugira matumbi niguo matumbi guthii to nguku yakwa ri guciakwa ni irenda gukome ni gwenda gukomera eka mathabu ma matumbi maria 40 eka mathabu tondu rega gacukania matumbi 10 ona no agurireire na niguo ni ma uguo matumbi matiganaga nyama itiganaga ona gicagi na we ni uwi wendete kuria nguku ya iria ya kienyeji ni wendete kuria kwari horo ama niyo ĩ cama ona thubu wayo ni ukuminywa niguo gathubu ge cama ni ma itumbĩ rĩu no amenya nĩ rĩ DPL yo ithaka muno ri itumbĩ rĩho rĩa kienyeji niguo rĩu ri tondu nguku ici itiraigana ri to maitu witu ina thina ucio thi ng'ima ri kwena thina uriku ucio kuria India nakuo kwena na thina uriku utocio no thirikari ya India makinyitana na andu megwitwo Keg Farms macoka makiheo mbeca ni andu metagwo Bill Gates Foundation magika research magi cross breeding nguku ici magiuka na nguku iria twikire nguku iria njega muno thiini wa thi itagwo improved kienyeji chicken Kuroira breed niyo Kuroira uguo ni ta kuga atia ni ta kuga improved kienyeji breed yumanite na undu uthuthuritio wega biu ona thie internet uthie mitandao ni ndanathie India nie mwenyewe na ngathie India na ngathie nginya Keg Farms na ngeyonera nguku icio no ni ndamerire ndera ngure kuma India makinjira nguku tukwenderia $100 gachui $50 kijira ri na ikoguo wega ni ugire nguku yo Uganda tondu Uganda ri ni turaria nao tha ici na ni marahota gutura nguku iriku niguo ni maragura nguku kuma kuri ithui na mahe arimi uguo arimi Uganda nio mambire kuheo nguku ino nikiona tukira andu mahe nguku cia kienyeji cia kuma Uganda tondu Uganda nio mahotire kuoya nguku icio na magicikuria na ihenya muno riu ri koguo na ithui tugikorwo turi andu a mbere guku Kenya Oljoro Poultry Farms tutuika andu a mbere muno guku kwambiriria nguku ici cia Kuroira na tuweka comparison na nguku ici ingi ciothe tukiona nguku iyo niyo ihotaniire muno niyo ihotaga kwirugamia niki ihotaga kwihotana ni undu wa ki wega wayo niki na tutanathi wega-ini wa nguku ino ri tona ona ukimirora uguo ni ona ni nguku ina riri ni macogo manene niguo na ningurite nyama na ngaigua ati nguku yo ina cama nginya gukira iria ingi tungiambiriria haria ha tucui ri tumenye atiriri nguku ino tanakinya gutuika nguku ng'ima ri Oljoro Poultry Farms ri makoretwo mamirorete muno kuma ĩ gacui ningenda muno twambiririe haria ha gacui tuone tucui tu uria tuhana utwire makinya maria tucui tu tukoretwo tugikinya na nigetha tugakinya haha katiguo tucui ndira tuona nta twina mwena uyu o tugithiaga nigetha tuhote kuona tucui haria noguo riu ri ici no nguku na ndona ni nene na no ngwenda gutariria atiriri nguku ino ri igimaraga na mieri 4 na nuthu ina na nuthu wambe unyite wega Sara mieri 4 na nuthu ni twikire nguku gicamba kiri urona ri nikinyirie kilo 3 na nuthu kilo 3 na nuthu kuma ga gacui kangimara na mieri 4 na nuthu gicamba ukona nikio kire kina kilo icio
3 na nuthu. Ta gicamba iki kinene ndirona haha ri kiko kina ukuru wa ihinda rigana atia hihi Ta riu giki na mieri 6. Mieri 6 guku nene uguo gicamba kiu urona ona ngirora rwara gitire ndona gitire nima uria rukora rwa ni rwara rwa gukura na riu ni ugukiona uria iria ya mahuti hari niguo ugukiona uria iria mahuti ni ndamaka kuona ati nginya ni uracuriria mahuti guku gweciragia ikuria tu irio cia ngunia ciarä irio cia ngunia igacoka ikaria mahuti igakena na igakena muno na igagituka uigo riu kugura gukwira atiriri wa mbere ikagimara na ihenya mieri ino na nuthu wa keri igakorwo nguku ĩyo yakuhe matumbĩ maingĩ matumbĩ 220 ina ndora cia njara itanaganda ĩngĩtuĩka atĩa ĩna matumbĩ 240 na kienyeji mwaka ũmwe na ngũkũ ĩno ĩngĩ ya kienyeji kawaida ĩrahe mũrĩmi matumbĩ 40 wakiona rĩu ũringithanĩtie ta ikuona toro nĩguo igacoka rĩu ngũkũ ĩno no igua ĩgakuhe nyama gĩcamba kĩrĩa ona kilo 3 na nuthu gacamba karĩa gakũrĩa gwitũ gĩcagi ka mwaka mũgima rĩ gakoragwo kena kilo 1 na nuthu ona gatikinyagia kilo 1 na nuthu gakurite mwaka mugima ino ni kilo 3 na nuthu nyama ino ikagia chama ni nguku ira ya kienyeji nguku ino kamenya no umire kieja niyo itagwo free range ni guthie kuhuria nguku ino ni gukuhe matumbĩ mena njamba matumbĩ mau gakomereria na magaturikio kindu kiria nguku ino ikaga na nikio itwikite improved ndikomagira ndĩngĩkomera matumbĩ mau mayo ndikomagira matumbĩ mau tondu wona ya komera ri ni iteaga mahinda magutuika ni gatibia kurekia ringi tondu riri nguku ira ya muciri ikomagira matumbĩ 10 ikambe karekia matumbĩ 10 ikagia urugari igathie igakomera ya komera ri igakomera thikũ 21 ya komera ri igaturikia tucui 5 iganjĩrĩria kurera ikarera mieri ĩngĩ ĩno ukona nguku ni yate mieri iyo 3 itare yariki cokerera kuri niguo he yo ni cycle imwe niguo ni cycle imwe no irareketie tu matumbĩ 10 ni tu irakomera iri na mieri 3 ni yathi kai mwaka ukire na mieri igana hena cycle igũkorwo ciora uguo niguo nguku ira ya ino ĩngĩ yoyagira matumbĩ maingĩha gũkĩra rĩu ĩno ya kawaida no rĩu nĩ tondũ ya komera wĩra nĩ gũkũhe matumbĩ mwaka mugima gũkũhe matumbĩ nĩguo matumbĩ 20 240 irekagia ta nguku iria cia grade nĩkĩ gĩa bata makĩria ma iria ingĩ iheagwo hihi gaĩtũma nĩ maũndũ mothe makĩagĩrĩre rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega nĩ breed ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega nona nĩ ũkũmũhe nginya mahuti nĩ ũkũmĩrekia nja anko nĩ irio nguku ĩno ĩrĩ no igua ĩragimara na ihenya ti ndĩ ũrĩa andũ meciragia atĩ nguku ĩyo nĩ ndĩ ta maguku mangĩ meho meragwo nguku ĩno nĩ efficient feed converter yarĩa tũirio tũnini ikahota gũconvert irio icio ikagia na mwĩrĩ munene Sara reke ngwĩre kuga ndĩ mũraihu gũkĩra rĩ kuga atĩ thĩ ya gĩthani kĩnene gũkĩra nĩma ũguo nĩma nĩguo gatigu nĩguo ũguo rĩu nayo ĩno nĩ efficient tondũ nĩ hũthagĩra tũirio tũrĩa tũnini yarĩa wega koguo ĩgagũsave ĩgakũra na ihenya ĩkagimara na ihenya na ĩgakũhe nyama njega nĩguo ĩno no ũguo nĩguo koguo rĩu kiu nikio gitumite ikorwo the world best ihotanĩire thĩ ng'ima tondũ nĩyo yethagwo nĩ o mũrĩmi o mũrĩmi othe aiga nguku ĩno amĩiga wega nĩ ikũmũteithia isitoshe nguku rĩu ĩno nĩ njega ya nyama na nĩ njega ya matumbĩ koguo rĩ ĩgetwo dual purpose nĩ ũndũ wa nyama kwagĩra na matumbĩ gũkorwo nĩ ĩrakũhe matumbĩ maingĩ tondũ ta rĩu customer akwa aingĩ rĩ igua mũndũ akũhe order ndigĩra nguku 1000 nguku icio 1000 rĩ ndĩrenda ciakinyia mieri 4 ndĩciendie ciothe ci cia nyama kana nĩ mwera kana nĩ njamba ngaciendie ciothe igakorwo mũhete maita mau 5 ma broiler nĩguo na nguku iria cia grade nĩguo wanyita nĩ ndanyita ago nĩ itumbĩ rĩa haha tondũ nĩwona yarĩa mahuti na yarĩa indo ici nĩ gũgũsave ĩkarĩa ciringi icio nĩguo ciringi 3 mũthenya ũmwe igacoka igakũhe itumbĩ rĩu ũkendia ciringi 20 nĩguo na itumbĩ rĩa kienyeji mũgũraga atĩa kwa nĩ ciringi gĩbaũ na gwĩ kũndũ na kũkora na ciringi gĩbaũ na ithano gũtigĩria ciringi 10 na cigana na 7 ciringi 17 nguku ĩrĩa ĩngĩ ya grade rĩ itumbĩ rĩayo rĩ mũrĩmi endagia ciringi 10 nduka tũgũraga ciringi 10 nduka-inĩ no itumbĩ rĩu rĩ nguku ĩyo nayo ĩkoragwo ĩrĩ ta ciringi icio 6 kana ciringi rĩu reke no irarĩ ciringi 7 ĩgagũtigĩria ciringi cigana ciringi 3
nona no ya gutigiria ithatu ya grade na yo no ingi ya gutigiria 17 ya mihura maita maigana niguo weka mathabu maku weka mathabu ni ta maita maigana manana nima riu ino nguku ngimiiga ginya ya matumbi igukuhe faida maita manana mangukwirira kuguo ni kaba kurira guku murimi uri uramenya uri areka aokaga guku kwa njora kuiga kwenda oke kwenda okuigirwo nguku ciake kuguo karererwo nguku kuringana na stages agakiuga atiriri ni kwenda njui cia ukuru wa mwaka umwe muthenya umwe kana cia wiki imwe kana cia wiki 2 kana cia wiki 3 kana cia wiki 4 kana cia wiki 5 kuringana na uria kuhota kurera tondu he kindu gitagwo brooding ni tuthiite kurora kuona riu uria ikaga na nigetha tumenye utiganu wa bei na kuringana na ukuru wa gacu uria kaiga no riu nie ngikirire ngwiciritie tutwagirwo nkomba guthi kwa njui no nawe Mr. Njoroge wa Oljoro Poultry Farms ri wajiro tutanathie gwe tucui ri twambe tuikare guku na nigetha tuthomithio tuoni advantage ya ukorwo kana munyaka wa ukorwo kirera ki ukirera nguku ici tondu riri kuringana na uguo Mr. Njoroge aratutariria ri kaba guku kaba guku tondu riri kaba guku kwi nguku cia muthemba uyu tondu riri aikorwo handu ha matumbi 40 ni nguona matumbi 240 mwaka ri na tugaga kurima to kurima tukwenda tugaikia kindu muhuko ri neti kaba tukirore kuria urimi wina faida ndwaithie haraya toro turagithie kuria gwikagwo brooding kana kuria kwina tucui tuwe nigetha tukina tucui tu tunini ri twambagiriria atia tugirwo ni guturera atia nigetha tugaituika ni tugwika atia ni tugukenera matunda ta maya kana nguku ta ici ri kigimarire ndugathie haraya tugakunda tumayoro ndagikoro nini tukiingira kuria kwina tucui niguo